containers for samples. Orere murimu wa COVID-19 uthiete na mbere na gwakiriria guku bururi-ini no gwa Kenya nao marahinyiririka gwakia. Gukiri uguo andu matiganite ni meumiritie ni guguteithiriria muthenya wa ira wabici ya mutumia wa President Margaret Kenyatta ikiheana irio kaunti-ini ya Nyeri. Andu matanyiheire 500 aria makoretwo makirona murimu wa cancer nio maragunikire na irio icio hamwe na matangi ma maaĩ na thabuni wa gwithamba moko kana sanitizers. Ndwari kaingĩ nduceragwo andu ni maiguaga ta muci ucio wina magigi na ni ndirenda kwira andu twitikire kuingagira micii iria ina ndwari tuthie tukamatha irathimo tuthie tukaririkane andu acio tutware gikeno muci uterega gutheko tutware mwihoko muci uhinyiririo ni ndwari. Agitongoria kuheana kwa irio icio munini wa governor Nyeri Caroline Karugu ni aratugiririe ikinya riu guku akiuria ikari kwiyumiria mathibitari-ini matiganite niguo guthimwo murimu wa cancer. Kahinda-ini gaka ga king'uki andu aingi ni maremereirwo micii na riu ta arwaru a cancer ni makoragwo mena immunity iri thi muno riu aria maramatungata makorwo magikorwo matiroimagara nuona micii ni kugia na ng'aragu. Twakimaririkana gathie kuria mucii wa Nairobi getio teithio kuma arata akwa getio teithio kuma ofici ya First Lady. Oho murugamiriri munene wa mubango wa Hadi Kenya Dagitari Stanley Kamau nake urekinyitie mwena ucio ni aroriria Kenya kunyitanirira mahinda-ini maya maritu. Tugithie kuheana irio turore muno andu mena cancer, andu maikara mena murimu wa mukingo, ciana cia ndigwa, atumia aria akuru, andu aria mena mawathe acio nio gwiciria andu aria marenda irio muno. Ni turaheana irio kundu kuingi muno na andu aria turahe irio angi marauga ni ma affected ni COVID-19 no ngirora amwao ona matiro hatire handu mahutitio ni COVID-19. Amwe aria maragunikire na uteithio ni maratugiririe ikinya riu guku makiuria ikundi ingi kuhimberia mibango ino kuona ni andu ingi mahinyirikite miena itiganite guku bururi-ini. Cancer survivors aingi matirikongonaica gota mena disability no tukoragwo na disability tondu tariu no ngindora ndungiwa ndina disability no ni tuhuthagira kindu twitaga colostomy bags na colostomy bags icio kwa ihinda riri ni ciagite koguo uria ingihoya ihoya ndi kuri thirikari ni ati ni marore uria mangituteithia nigetha tutige guthina ni tondu wa colostomy bags icio tondu kwa ihinda riri tutire nacio. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe. The prime is waiting for you.